Nĩ kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kĩrĩa ũtukũ wa ira kĩratuĩkire gĩconoko gĩa Kenya kũrĩ thĩ yothe thutha wa hinya wa thitima kũra na mĩtambo ya generators kwaga kũruta wĩra na mĩhang'o ya ũkui wa ndege ĩrarũgama ĩgĩtiga athii na aruti a wĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ nduma-inĩ ndumanu. Ũmũthĩ rũcinĩ ũrũgamĩrĩri wa ministry ya UKUUI ũtongoretio nĩ minister wa UKUUI Kipchumba Murkomen na mwandĩki mũkaru Mohamed Daga wekinyia kĩharo-inĩ gĩkĩ maitho mothe merekerio kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa iharo cia ndege rwa KAA. I wish to issue unreservedly apology to all travelers and airport users who were affected in one way or another by the power disruption at JKIA. Murkomen ni ahũthĩrire mweke ũyũ gũthũrima generators cia rũhonge rũrũ iria rĩrĩkana nĩ iraregire kũruruma thutha wa thitima kũra. Kũringana na aruti a wĩra amwe kuma rũhonge rwa KIA rĩra rita rĩa kerĩ harĩ kiumia kĩmwe kĩharo gĩkĩ gũtigwo nduma-inĩ ona thengia generators igĩrĩ njerũ gũkorwo igathĩkĩtwo mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku no itigana kũhũthĩrwo ikĩrĩkana itirĩ ciarugũrio. Haha Murkomen akĩoya mweke ũyũ kwĩyaũra thoni na gũcirugũria. We were told it will take how many weeks to get somebody to come here again, but we have said no. Must come by Monday, must report Monday morning. There are mechanisms under procurement law that can shorten the time, especially for such critical government installations like an airport. Thutha wa mũcemanio wa makĩria mathaa merĩ na arũgamĩrĩri a KIA, Murkomen agũithia ithanwa rĩkĩgwĩra mũrũgamĩrĩri mũnene Alex GITARI na mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra Fred Odawo arĩa mafutirwo wĩra hau. Mr. GITARI is here and I want to take this opportunity to thank him for his sacrifice, commitment, passion, and the hard work he has done for this country. And that's why it was not difficult for us to reach a mutual agreement. Ithenyi-inĩ rĩa thirikari yamũrire Henry Ogeoe ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda gũkũ engineer Samuel Mochache akĩamũrwo ta mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra wa ihinda rĩu magĩthukĩrwo wĩra wa gũtigĩrĩra ũndũ ndũkanecokera rĩngĩ. These changes take effect immediately. More changes will follow in the coming days. Ningĩ Murkomen nĩoire mweke ũyũ gwĩka mogarũrũku mangĩ kũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA Abel Gogo athamĩirio nginyagia kĩharo kĩa ndege kĩa Mombasa, Selina Gora gĩthamio kuma kĩharo gĩa Kisumu nginyagia kĩharo kĩa JKIA, gũkũ nake Peter Wafula gĩthamio kuma kĩharo kĩa Mombasa nginyagia kĩharo gĩa Gĩthumo. There will be no meeting between us and the passengers who traveled yesterday night. They will permanently have this impression in their heads that Kenya is a pariah state with the darkness at their main airport. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ nĩ kũhithũkĩtie aruti wĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ makoretwo makĩruta wĩra rungu rwa moritũ maingĩ rĩu ministry ĩno ĩkĩrutĩra board ya KIA watho wa gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya aruti wĩra othe. I have further directed the board to work on the staff attitude, mentorship and motivation to improve productivity. And myself and the PS will be coming back to the airport in the next few days, next week, to have a meeting with the entire staff. And we want to know exactly what really demotivates our KA staff and why really so many people complain about services at there. Ũndũ ũyũ ũkoneka ta thoni nene rĩrĩ Kenya tanyĩtwo kũnyita ũgeni ageni ikĩro cia igũrũ kĩgomano-inĩ kĩa ũcenjia wa rĩera na marĩa matũrigicĩirie kĩa Africa Climate Change Summit kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 4 mweri wa kenda. Arĩ kĩharo kĩa ũkui wa ndege kĩrĩa gĩkoragwo na motungata maingĩ mũno ma ũkui wa ndege gatagatĩ na irathĩro rĩa gĩtarũ kĩa Africa rĩu ministry ya UKUUI nĩĩronire kuoya makinya ona makĩria ma gũtigĩrĩra gũtirĩ mahĩtia ta maya moneka rĩngĩ. Harĩ Kameme TV kuma kĩharo kĩa JKIA gũkũ kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.